anake kuma 14 nio merutite muoyo na aria turona ni andu anini anake aya anini angimeuragite ni undu wa ni mawira kwaga tondu wathikiriria ni uraigua ona kanyamu kari andika hari uguo ni wira na ndahatikwo ni maica ni gukorwo ndiri wira ni tuthiete hathara muno ni koguo thirikari imenye uria igutubanga ma ni itucokerio no ngo ni kazi mtaani kana mutwikire yo TVET niguo tukione maratathi ni ithuĩ twĩna makothi no tutire na maratathi twĩna kothi no tutire na maratathi twebundithĩirie njua kari nuona makanyitwo ni depression maganyitwo ni stress na kindu kiria kiaga mwana anyitĩtwo ni stress aria na mwana ũrĩa ũngĩ kana aria na ciana iria ingĩ maũndũ macio nĩ megũthira tondu andu aria maragia matingĩgera ngero akire hau ũguo kuma 20 nginya 25 rĩu ĩyo ĩthetio mbeũ njĩthĩ aria tũrorete rũciũ rwitũ aingĩ ao ti kwenda makaingira ũhoro wa ndawa mutikwenda tutire kũu nuona nĩ gũkorwo twĩ indo mũno ũhoro ũcio wa idoless nicio twenda tweherie mũno 18 nĩo tũconfirmĩte thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ arĩa makoretwo na makĩhurũka na njĩra ya kwĩruta muoyo angĩ nĩ kwĩita meitĩte na angĩ kwĩikie marima-inĩ ma maĩ na angĩ gwĩcina ta mwanake ũyũ wa mũico Robert Gĩtuho koguo nĩ ikuũ cikoretwo cigĩkĩra andũ guoya mũno tondũ turate mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria anake anyinyi na athuri nĩo mahatĩrĩirio nĩ ũhoro ũyũ gĩtũmagatigakoragwo me icagi-inĩ matarĩ na ũndũ mareka mau nĩmo maũndũ marĩa tũreka nĩtũgĩcokete tukanyitana na rũhonge rwa kanitha tukageria gwĩta ngurubu ciothe athuri atumia anake na airĩtu arĩa me cukuru na ecologist nĩguo tũke twaranĩrie rĩu tũraiga haha nĩ kwaranĩria na kinya no tũnyitanĩire na maabitha aitũ a ũgitĩri nĩo cibũ thigari OCS nĩguo rĩu tũikare thĩ ithuothe tugicire tukimenye uria tukugĩa na kihonia gĩa kũnina mathĩna ma twĩna mũitũra kwĩna mĩbango uria tukuoya counseling center haha Gĩkũni ona gucoka ku visit these families that icikoretwo na andu committed suicide tondu ni nyonete families cio ni iragirika muno na hatire mundu uramarora tureciria TVET ici cia round county tungibangana na county government etwetikirie tu tuhote kuingiragia na kiasi kuu na mahote gusupportwo mahote kwirugamirira na still matura-ini tutap opportunities iria ciekuo mahote kuona tondu tunini mangihota gwika matige kwimwena no iguru ria mothe ni ndarigiriria andu muno kanitha ati ciana ici kira irabatara ni wendo muingi tondu irakinya handu ikona gutire mundu wina bata nao thiini wa thi na koguo ni turabatara kugia na ihinda ria kumariria na kuma encourage taru kiumia giki giothe timu yakwa yothe ya wabici na andu aria ngoragwo na wa guthomithia maturaga guku Nyathuna kuma Jumatatu marageria ikundi ciothe nginya hunjia nginya tondu gutikire mundu Nyathuna utagithinite no taina thina wa meciria tondu angikorwo mieri-ini 3 no gukorwo kwiyuragite anake umwe no umwe makinyaga 14 ucio ni undu wa kuigua ati itura ri ni rabatara support nene riu tutige kwariria ariu tuthie riu twaririe aria matumaga andu acio mario nao ni aria metagwo drug peddlers aria macirehaga ni arugia njohi ni endia a njohi na ngoiga uria kanitha ingitonya yariria andu acio na Biblia thirikari ni itonye kuona watho nigetha riu andu acio nio maratuninira andu aitu riu acio twambiririe